Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai toiguirire tha uturathime. Ngai gwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege ya thigu. We wamokagera bathaka. Amokera bathaka ito. Amokera igongona rito. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ayona gwakira kara ni matiganiria mari oingi magitao ni Nebukadnezaru tukimuhoya. Ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume. Ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria. Ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na ni tondu wa wira waku kiumbe muriithi uritha wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Tha cia Ngai rogukinyirira. Ngai akuiguirira tha wi bururi-ini wa ugeni agucenjerie muturire na muikarire. Cioho iria ungiohwo nacio ni magongona ma mabururi macio ni nguohorete. Ndeithĩtio ni hinya wa Ngai le Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndeithĩtio ni kigongona gĩa ũthingu na ũtheru. Kigongona kia Ngai uria we. Ngai utacenjagia no tagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinira na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na twirute kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mundu gwitwo Balamu wa Beori endaga kuheo musara wa gwika uru. Onawe urenda kuheo musara wa kuthirikia mundu. Urenda uheo musara wa kwaga gwathika. Urenda uheo musara wa gwika maundu matangigocithia Ngai. Kai urenda kuonerwo ni nyamu. Nĩ tarĩki 4 mweri wa ina kũrĩa Theophilus Church Njathaini itura rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndukanatĩre. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngamenyererwo ni Ngai. Jesu witu akamenyerera, akahotanira na ageka maundu manene. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Urutani-ini uria tukoragwo naguo wa mahoya ma rucini kigongona-ini kia Ngai witu, Ngai mutura muoyo, kiria twihokeirwo nie nawe nigetha tuigue, tumenye, tunyitanirira mundu na uria ungi na nigetha tuhote guthie rugendo. O hari uri uigue uiganire na uigue wi karibu sana thiini wa kigongona-ini kia Ngai, na uigue uiganire thiini wa wira-ini uyu wa Ngai, na uigue wina gikeno thiini wa wira-ini uyu wa Ngai nigetha tutoranirio ni Ngai. Ngai witu amurathime muno muno na amutoranirie maundu-ini mothe. Rekei tuhoe. Ngai ni thengio ni tondu ni uri tha nyingi. We niwe utumaga maundu mothe mahotekeke na maundu mothe mahinge na makinyanire. Ukinyanagiria wega no tugi waku ni tondu wi Ngai. Ukinyanagiria wega no tugi waku ni tondu ni uri tha. Ukinyanagiria wega no tugi waku ni tondu ni uri hinya ona ni uri uhoti. Ritwa ria Ngai witu rirotugira ona ritwa ria Ngai witu rironeneha. Twi moko-ini maku we muriithi mwega, we muthamaki wa thamaki. Twi moko-ini maku we Ngai kigongona kia matu-ini wa twihokera ihinda riri. Ni thengio ni tondu ni utigithukanitie miri ino itu na mathina, ugatutigithukania na uru wothe wa daimono, ugatutigithukania na mirimu yothe ya saitani. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Twi thiini wa utungata-ini wa mahoya ma rucini, tugomanite haha na athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Namwe turi nao thiini wa bururi-ini wa Kenya matura matiganite, aria angi turi nao mari mabururi-ini ma nanja mabururi matiganite o matura-ini matiganite. Turakwambararia na tukoiga wi Ngai uhotanaga, turakwambararia na tukoiga wi Ngai wikaga maundu manene, wi Ngai utwaranaga hamwe na andu ake, wi Ngai wigocithagia maundu-ini mothe. Ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona githeru. Rucini ruo mothe ni tukwenda kurithio na kumenyererwo niwe. Rucini ruo mothe ni tukwenda gutugwo na kumenyererwo niwe. Ritwa riaku ni itheru Ngai na ni riri hinya. Wigocithie utungata-ini uyu Mwathani, wigocithie wira-ini uyu muriithi mwega, wigocithie Ngai kigongona-ini giki ni tondu ni uri tha. Aria mohetwo reke mohorwo, na aria Ngai kigongona kia marwaru reke mahone, aria manyamarikite manyamarure, aria hinyaru mekire hinya, aria matari thayu mahe thayu, kuria gutari gikeno handa gikeno. Ritwa riaku rirotugira. Ngai kigongona kia matu-ini, ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Njitikitie wi mwihokeku Mwathani na wi mutugi maundu-ini mothe. Tukiambiriria utungata wa muthenya wa umuthi twi moko-ini maku, ni twetereirie utorania waku, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ukiri mwega na wina thayu muingi wa Ngai. Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega. Ni njui Ngai ni agutoraniirie na ni njui Ngai ni akuhete thayu na wi mwega tondu wina gikeno kia Ngai. Ni ndakena ni Ngai kunjihokera ithaa riri, na ndakena ni Ngai kuhe muthenya uyu. Mahoya ni mabataranitie muno ari na rithe witu, no tugi wa Ngai utuigane. Ira reke nyambe njoke hanini muno tutanaingira thiini wa Jeremia 15.
Ngai nĩ akoretwo akĩndeithia mũno na Ngai akĩhotanĩra mũno, na nĩ ngwenda nĩ ndĩcirĩtie mũno ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo na ũhoro wa mbara iria irathĩtwo, na Ngai aranjokia thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18 na tareke tũthome o gũthoma na nĩ tũgũcokera maũndũ macio mothe onokorwo nĩ nene ndĩrenda thome yothe itekũrũgama handũ nĩgetha andũ othe manyite. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18, na menye twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ ndũkahĩtithanie uge twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ macio nĩ ndonire mũraika ũngĩ agĩikũrũka oimĩte igũrũ ena wathani mũnene, nayo thĩ ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengi wake. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18 no twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩgetha ũhoro ũyũ ũnjaũke. Na ingĩrwo anĩrĩra thoma ibuku rĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũndũ wĩ haha ũkoragwo arĩbatarĩte, nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri ũbatiĩ gũkorwo ũnyitĩte. Bwana asifiwe sana. Thutha wa maũndũ macio nĩ ndonire mũraika ũngĩ agĩikũrũka oimĩte igũrũ ena wathani mũnene, nayo thĩ ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengi wake. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo wa hinya mũno akiuga atĩrĩ, nĩ igũu, nĩ Babuloni, itũũra rĩrĩa rĩnene nĩ igũu. Nĩtwanyitanĩra, ndienda kũmaka mũno ndikone ta thomete. Rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono na kĩhingo kĩa ngoma o yothe thũku, o na gĩtindo kĩa nyamũ ya igũrũ o yothe ĩrĩa thũku na ĩrĩa ĩthũĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ndirenda gũtarĩria no ndĩna thuti, no reke twambe tũthome. Amũrĩ ndũrĩrĩ ciothe ciananyua ndibei ĩrĩa ya marakara ma ũmaraya wa mũndũ mũka ũcio, na athamaki a thĩ nĩ marahũraga maraya nake, na ahũri biacara a mabũrũri magagĩtonga nĩ ũndũ wa kũneneha kwa mũcanũko wake. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka na mũndekere tondũ ndimenyerete gũthoma ũguo, no nĩ wega gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũngĩ ũkiuma igũrũ ũkiuga, umai kuo andũ akwa, mume thĩinĩ wake, nĩguo mũtikagĩe ngwatanĩro na mehia make, na mũtikae kũgwatanĩra nake matũhũhũ make. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Reke ngũcokerere kamũra-inĩ ga kana. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũngĩ ũkiuma igũrũ ũkiuga, umai kuo andũ akwa, mume thĩinĩ wake, nĩguo mũtikagĩe ngwatanĩro na mehia make, na mũtikae kũgwatanĩra nake matũhũhũ make. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga gatano. Amu mehia make nĩ meiganĩrĩire makaya gũkinya o igũrũ, nake Ngai akaririkana mawaganu make. Mehia make nĩ meiganĩrĩire makaya gũkinya o igũrũ, nake Ngai akaririkana mehia make. Nĩ tũrathoma hamwe ariũ na ithe witũ.
kamũra-inĩ ga gatandatũ, mũhei o ũrĩa we araheanaga na mũmũthukĩre maita merĩ ma ũrĩa ciĩko ciake cigana. Gĩkombe kĩrĩa aringanagĩria ndibei-rĩ, mũmũringĩrie maita merĩ makĩo. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka mũgwanja, o ta ũrĩa aratũire egocete na agacanũka-rĩ, mũhei kũnyarirĩka ona kĩeha cigana oro ũguo, tondũ atũire eĩraga na ngoro atĩrĩ, njikaire haha ndĩ mũthamaki, ndirĩ wa ndigwa niĩ ndirĩ hingo ngarĩo nĩ kĩeha. Mwathani arogocwo. Ndirĩ hingo ngarĩo nĩ kĩeha, ndirĩ wa ndigwa niĩ ndirĩ hingo ngarĩo nĩ kĩeha. Tareke ngũcokerera kamũra-inĩ ka mũgwanja, o ta ũrĩa aratũire egocete na agacanũka-rĩ, mũhei kũnyarirĩka ona kĩeha cigana oro ũguo, tondũ atũire eĩraga na ngoro atĩrĩ, njikaire haha ndĩ mũthamaki. Tareke nyongerere kiugo haha yo, no ndiagĩrĩirwo nĩ kuongerera, ngũtaũrĩre, njuge nĩ gũgũtaũrĩra. Njikaire haha ndĩ mũthamaki, njikaire haha ndĩ super power, njikaire haha ndĩ mũnene wa thĩ yothe, ndirĩ wa ndigwa niĩ ndirĩ hingo ngarĩo nĩ kĩeha, nĩ tondũ wa ũgĩ na ũmenyo na ũtonga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio-rĩ, matũhũhũ make makarehane o mũthenya o ũmwe, gĩkuũ na kĩeha na ng'aragu, nake nĩ gũcinwo agacinwo na mwaki athire, amu Mwathani Ngai ũrĩa ũtuĩte ciira wake hinya. Amu Mwathani ũrĩa ũtuĩte ciira wake hinya. No kũmũthomera ndĩramũthomera. Kamũra-inĩ ga kenda, nao athamaki a thĩ arĩa marahũraga maraya nake na magaikarania na mũcanũko hamwe nake, nĩ kũmũrĩrĩra makamũrĩrĩra, makĩmũgirĩkaga, makĩrorera ndogo yake ĩkĩhĩa. Makĩrorera ndogo ĩterĩgĩrĩirwo, mwaki ũterĩgĩrĩirwo, thĩna ũterĩgĩrĩirwo, ũkũrehe ng'aragu, ũkũrehe mathĩna maingĩ, ũkũrehe maruo maingĩ. Na nĩ ngũcokia kĩũria, nĩ njarĩtie mũno ngoiga mũndũ ũgũraga mũcere kiro 5 nĩ agũre kiro 10, na andũ makanjĩra ndirataũkwo ũguo nĩ atĩa ũroiga. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, marũgamĩte hanene nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kĩnyarirĩko gĩake, makiugaga, ĩiya itũũra rĩrĩa inene, Babuloni itũũra rĩrĩa rĩ hinya, amu-rĩ, oro thaa o ĩmwe ituĩro rĩaku rĩrĩ gũkinya. Oro thaa o ĩmwe tu, ithaa rĩmwe tu, ituĩro rĩaku rĩrĩ gũkinya. No ririkane nĩ twathomete ũhoro wa hĩa, ũndirikanie twathomete hĩa mĩthemba igana. Rũhĩa rũmwe rũkiumĩra rũkĩmunya rũrĩa rũngĩ rũrĩa rwarĩ na hinya. Bwana asifiwe sana. Na rũhĩa rũrĩa rwacokire gũkĩmera rĩngĩ. Neno nĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Ngai ĩnjagithĩtie thayũ. Mathomere. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga 11. Ahũri a biacara a thĩ yothe o nao no kũmũrĩrĩra, makĩmũgirĩkagĩra nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wĩcoka kũgũra thũgũrĩ wao. Thũgũrĩ wa thahabu na wa fedha
na wa tũhiga tũrĩa twĩ goro, na wa tũrĩa twĩtagwo ruru, na wa matama marĩa mega ma gatani, na marĩa ma rangi ta wa ndathi, na marĩa ma hariri, marĩa matune ta gakarakũ, na mĩtĩ ĩrĩa yothe mĩnungi wega, na indo ciothe cia mĩguongo, na indo ciothe ithondeketwo cia mĩtĩ ĩ goro mũno, na cia rũthuku, na cia kĩgera, na cia mahiga marĩa mega ma nyaigĩ. Gũcokerere hau thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, ngũcokerere nĩgetha ũnyite. Nĩ kamũra-inĩ ga 13 kana nĩ ga 12? Thũgũrĩ wa thahabu na wa fedha na wa tũhiga tũrĩa twĩ goro, na wa tũrĩa twĩtagwo ruru, na wa matama marĩa mega ma gatani, na marĩa ma rangi ta wa ndathi, na marĩa ma hariri, na marĩa matune ta gakarakũ, na mĩtĩ ĩrĩa yothe mĩnungi wega, na indo ciothe cia mĩguongo, na indo ciothe ithondeketwo cia mĩtĩ ĩ goro mũno, na cia rũthuku, na cia kĩgera, na cia mahiga marĩa mega ma nyaigĩ. Tareke ngwĩre kuma kamũra-inĩ ga 13 nginya kamũra-inĩ ka 15 nĩ hagĩte, reke nguonie nĩgetha ũnyite, nĩ hagĩte kũheo kĩndũ gĩtagwo reference. Ũngĩrora kuma haha ũguo nginya haha hatihetwo reference yaho, hena gap. Arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene, hena ũndũ mũhithe wĩ haha, na ũndũ ũyũ mũhithe wĩ haha nĩguo ngwĩraga tũthome kuma mabuku-inĩ ma anabii. Ũhoro ũyũ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli wothe, ũyũ mũhithe. Ũhoro ũyũ wĩ haha mũhithe wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania. Ũhoro ũyũ haha mũhithe kuma haha nginya haha wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Bwana asifiwe sana. Na Zekaria na Ezekieli. Nĩ kaũndũ nĩ kagapu kanini mũno kuma haha nginya haha, na nĩ ka distance, nĩ karũgendo. Kiugo kĩa Ngai nĩ rũgendo. Njui kana nĩ wanyita. Na rĩu gũkũ nĩkuo andũ matuĩragĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Gũkũ kũngĩ nĩ tũhũthĩirio tũkaheo reverence, na nĩ tũroraga na tũgakora nĩguo. No rĩu haha nĩ harĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga, naho haha nĩ ha ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Njui kana nĩ tũratwarana, no korwo nĩ tũratwarana ũnjĩre amen, na korwo nĩ ũranyita uge amen, nĩgetha ngũthomithie ũndũ. One. Ndakwĩra ũhoro wa kuma haha nginya haha. Kaũhoro gaka ke haha. Na nginya ibuku-inĩ ĩno yothe ya Kũguũrĩrio 18 no tũcokire thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, ũhoro ũcio wĩ haha. No tũcokire thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, ũhoro ũcio wĩ haha. No tũcoke ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Mika, Isaya, Zekaria, Ezekiel, maũndũ macio mothe. Mwathani arogocwo. Njui kana nĩ twanyitanĩra. Ũguo wona gapu teno hahorerwo wĩtuĩrĩrie maũndũ. Na haha nĩho heragwo, haha nĩho hatũmaga Biblia iwe haha nĩ ha ũũgĩ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye, na mũndũ aigue ũrĩa Roho arera makanitha. Twĩ matukũ-inĩ ma mũthia, twĩ matukũ-inĩ ma ũgwati, twĩ matukũ-inĩ ma mũtino. Mbara nĩ kũingĩha, nĩ kuongerereka, ũmenyi nĩ muongerereku, ũmaraya nĩ muongerereku, ihiko cia arũme kwa arũme, cia atumia gwa atumia, ũrathi wothe nĩ mũhingu ũrĩa Ngai witũ ũrathĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Hena mũndũ hihi wĩna kĩũria itanoima hau, na ũrie kĩũria kĩegemaine na maandĩko marĩa tũthomete ma kũguũrĩrio. Reke nyambe ndĩmũhe ihinda itanoima kamũra-inĩ ga 13, na ũnjĩre kana nĩ wataũkwo nĩ ũhoro wa gapu ĩno, tondũ ti andũ aingĩ mataũkagwo kĩrĩa gĩtũmaga maandĩko mamwe magĩa reference, na maya nĩmo Ngai aragĩria andũ ake namo. Bwana asifiwe sana. Na ibuku rĩrĩ njĩrĩtwo ndĩmũthomere nĩ Ngai, na ti mweri ũmwe kana ĩrĩ. Kapuza ngũciona nĩkĩo ndĩrahũrwo na kĩrĩa. Niĩ nĩ ng'onagio nĩ mwene hinya, akangonia biũ nĩgetha njathĩke.
Bwana asifiwe sana. Todo kwina ruo na kwina thina utaroneka, kwina ngaragu itaroneka, kwina waganu umirite nogerete ngero, biashara niciongererekete muno, andu magatonga muno, andu makageigweta muno, uguo andu ni maiganirite thi, ni tuiganirite thi, no tutiraririkana guka kwa mwathani witu Jesu Kristo kwi hakuhi. Morathi maingi maria tukoretwo tukiaria kana maria tukona ndige kuganie maria maritio ni kiugo kia Ngai ni mahingu. Bwana asifiwe sana. Na nigutengeria muno uhoro-ini wa gucoka uhoro-ini wa thamaki wa ruhia, nigetha understand uhoro wa bara iria ciothe ciumagira thiini wa thi. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa uru uria wothe umagira thiini wa thi, na ngikwira korwo no uririkane ihinda nirigukinya athamaki othe a thi magayukane. Niigana hihi makiririkana mugambo ucio? Bwana asifiwe sana. Ngimwira niguo kumenyeka athamaki a mwena wa rungu rwa iria na athamaki a mwena wa Ngai. Gugukorwo na njato igiri cia athamaki, na ngimwira uru ni ukwambiriria nigetha athamaki aya magayukane. Bwana asifiwe sana. Ediraria na andu ndaritie nao kana hihi ni hindi uraigua, tutirathaga urathi uria turona ndagika-ini iyo. Bwana asifiwe sana. Mundu uria kuririkana uhoro ucio tondu ndi waritie ri, ta niige ni ndiraririkana na ndukahenanie ati nigetha utuike we ni uririkanaga muno. Na aria maririkanaga korwo mokaga mahau-ini ma hwaini ri, no tukumoria kana ni mararirikana. Na ngiuga athamaki, uthamaki ni ukwigaya, kumenyeke athamaki aria mari mwena wa rungu rwa iria na athamaki aria maragoca Ngai wa Isiraeli. Uru ni ukugia thi na bara ni ikugia thi, na mathina ni mekwambiriria, na andu ni mekwambiriria kuriunga uno magietha uteithio wa gia kuria na gia kunyua. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike wega. Yes, George Kiarie niga I can remember. Rekei tutigage gukuaga prophecy ciothe o uguo, tondu ndiranotirie undu umwe, nituratua undu uria nituratua gukira guku gwakwa kwa rucini tari kawaida. Ndiri umwe nindiratua guikarira giti giakwa kia hwaini mahwaini ma hwaini tari kawaida. Miario miingi njaragia okorwo nduri wanyita na nduri wataukwo ikoragwo ari prophecy, na nikio irituhagira andu aingi, na ni urathi muhithe ta wa mundu gwitwo Jeremia. Mwathani arogocwo, tondu ungiumira mbere nie ona ndingikiraria ndagika. Bwana asifiwe sana. No andu aria me thiini wa roho wa Ngai na andu aria mataukagwo ni kiugo kia Ngai ni manyitaga mwaririe wakwa uria utari. Lefu iria Ngai witu anjigite ya kiroho ndungimitaukwo, ona ni ndimitaukagwo wega. No reke njuge na njira huthu, Ngai ni atwaranaga na nie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni anyitaga guoko ariwe. Uguo ri, thikagiriria kiugo giki kinere no ririkane muno muno tafadhali. Tigaga gutua tondu ti live ndiguthikiriria. Nogeragie guthikiriria word of knowledge, ukahota ku differentiate na the prophecy na roho wa uge no menyo no tauku, tondu ni huthagira maundu macio matatu. Na niguo Ngai witu andeithitie nie to utaura kiugo kukukuku, to guthoma ufuatite Biblia kakakaka. Asa ni hakoragwo thiini wayo word of knowledge, ni hakoragwo na the prophecy. Bwana asifiwe sana. Na ni hari na knowledge ikoragwo hau thiini, na icio ciothe ni iheo iria ciaritio
iheanĩtwo kuma maciaro-inĩ na matunda-inĩ ma Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngĩambĩrĩria kwaria ngiuga andũ mũrĩega na ndigũmagĩra, ndũgeterere atĩ ndĩgũmĩre atĩ ndĩgũithanie thĩ, ndigũka haha niĩ ndĩhumbĩte ngũnia tondũ Ngai ndandeithĩtie ũguo na ndanjarĩirie ũguo. Ndigũka haha itekũrĩa na itekũnyua tondũ Ngai ndanjarĩirie ũguo. Ũrĩa Ngai anjarĩria nĩguo njĩkaga. Andũ mũrĩega wakorwo ũgũraga kamũcere kilo 5 rĩ, gũra wongerera 10. Ukaigaga wahũthĩra tũtũ 5 ũkongerera, ũgakoragwo na gastoko. Ndũ makiuga atĩrĩrĩ, Kaĩ arenda gũcera gwĩtoke kũrĩaga mũcere. Tareke ngwĩre, ta tiga kũritũhĩrwo nĩ meciria. Tiga kũritũhĩrwo nĩ meciria. Ĩra Ngai akũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Na Ngai ndakanareke njarie ũndũ ũtarĩ ho na ũndũ ũtegũka. Bwana asifiwe sana. Na ndona ngumbũrĩre ũguo ũmenye nĩgetha ũtaũkwo. Tondũ ũũgĩ wa Ngai nĩ ũrabatarania. Bwana asifiwe sana. Na gasi nĩ nderire andũ ũkagũra okorwo wĩna tũmĩtũngi twĩrĩ, ongerera tũngi twĩrĩ, ũikarage na tuha. Mwathani arogocwo. Okorwo ũigaga ciringi 500 nyũmba rĩ, geria ũkĩige narĩ 7 narĩ 1,000. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga prophecy ya corona ndamĩheanire ĩhithĩte mũno. Na ngĩambĩrĩria kũhoera andũ a kĩgongona kĩa Theophilus Church. Na ngira Ngai ndũkareke mũrimũ ũrĩa ũroka ũnine kĩgongona, niĩ ndirĩ mũndũ ngũthika. Makoigaga atĩrĩrĩ, Kaĩ ũyũ nake seriously harĩ mũtumia wanjũririe atĩrĩrĩ, kanĩ ũgĩtũhoyagĩra mahoya ma tũtigakue kokoragwo wonete atĩa? Niĩ rĩngĩ nĩndĩtigagĩra gũka mahoya ma Friday tondũ twaingĩra ũguo Ngai nĩ ndaregana na gĩkuũ kĩa andũ aya. Haha ndirĩ mũndũ ngũthika. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Ndirikanaga ũhoro wa thimũ ici ndarĩirio ndĩ kahĩĩ kanini. Na mũtaũri wakwa wa iroto arĩ baba witũ, no ndakĩnyitanagia, na Ngai amũrathime na reke ahurũke ũhoro. Ngĩmwĩra niĩ baba njũkĩrire nderorera andũ, ndakora atĩ moima na tũrĩndio, andũ othe mekũigĩrĩire tũrĩndio mũtwe, no kwa mararia karĩndio kau gagĩcokagia atĩ tũrĩndio tuothe tuma mũtwe, tuma haha gũtũ-inĩ. Akĩnjĩra ndirĩ ndakĩigua nĩ tũrĩndio tũrĩkũ rĩu tũu. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ũndũ ũcio ũgĩũka rĩngĩ, ngĩmwĩra niĩ baba kaũndũ karĩa ningĩ nĩgokire ũtukũ. Nyonirio nginya kũrĩ andũ moima na tũrĩndio twĩrĩ, na nĩma ona nĩtani ndĩ na twĩrĩ. Gathikĩrĩria gaka, akaigua gaka ngane gagĩthũku, agathikĩrĩria gaka. Ũhoro ũcio ũkĩrigithia baba akĩnjĩra we maũndũ maku rĩ, no Ngai atũteithirie. Na nĩ ahurũkire. No niĩ ndikĩrĩ ndĩrakĩhurũka. Nĩ hĩndĩ ndĩciragia kana tũrĩndio tũtũ twarĩ thimũ ici. Ngai aragia ũhoro wacio tene mũno, ndĩ standard 3, mĩaka ya tene mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ a Ngai, rekei tũgĩage rĩrĩa Ngai atũgomithania rĩ, maandĩko moigĩte Ngai ndacokanagĩrĩria nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Ngai ndacokanagĩrĩria nyũmba ya Mũisiraeli oro ũguo tũhũ. Na nĩ ũĩ kanyũmba ga Isiraeli gakoragwo ge kanini. Nĩkĩo ũigua Biblia ĩgĩtwĩta inyuĩ a kanũru gaka kanini
tutiko tuli aingi. Bwana asifiwe sana. Tutikoragwo tuli aingi. Ugu ni wega riria twerwo tuthome kiugo ta giki ukamaki nginya date yo muthe. Reke tuigire thiini wa kamuraini ga 13 njokere tuigire tugucokagire 13 12. Thuguri wa dhahabu na wa fedha na wa tuhiga turia twi goro na wa turia twitagwo ruru na wa matama maria mega ma gatani na maria marangita wa ndathi na maria ma hariri. Nurika nitwathomete uhoro wa iria ria hariri kuria hariri ni cia iria na maria matune tagakarako na miti iria yothe minungi wega na indo ciothe cia miguongo na indo ciothe ithondeketwo cia miti igoro muno na cia ruthuku na cia kigera na cia mahiga maria mega ma nyaigi. Tathikiriria uigue kamuraini ga 13 na makoni maria ma ndarathini na iriki na ofumba na maguta me mutarariko mwega na ufani na difei na maguta ma ndamaiyũ. Bwana asifiwe sana. Na mutu uria muhinyu wega na ngano na ng'ombe na ng'ondu ona guo thuguri wa barathi na makali na ngombo na mioyo ya andu onayo. Bwana asifiwe sana. Tureke tuthome kamuraini ka 14 no thikiririe. Namo matunda meru maria ureriragiria na ngoro yaku ni makwehereire. Namo matunda meru maria ureriragiria na ngoro yaku ni makwehereire. Na indo iria ciothe irari cia uthuro na cia mwago igakurira na itire hingo igacoka kuoneka ringi onari. Ni ukuririkana ngikwira thi ndigacoka uria yari. Gutikoragwo thayu na gutikoragwo gikeno. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue thiini wa kamuraini ka 15 ahuri biashara ya indo icio acio maratongagio niwe makarugama hanene ni undu wa gwitigira kinyaririko giake makiriraga o makigirikaga. Bwana asifiwe sana. Ahuri biashara ya indo icio acio maratongagio niwe makarugama hanene ni undu wa gwitigira kinyaririko giake makiriraga o makigirikaga. 16 makiugaga eiyai itura riri inene mucii o ucio urehumbaga nguo cia tama wa gatani na cia rangi wa ndathi na ndune tagakarako na ukegemia na dhahabu na tuhiga twi goro ota ona twarurue. Kamuraini ga 17 amuri orotha o imwe utura uigana u uri kuharagana. Hallelujah. Nake munene o wothe wa marikabu na wa mundu o wothe uringaga iria agithie kundu o kuriku na atwari a marikabu onao na andu othe aria matuirwo matuirio ni wira wa iria-ini onao makirugama hanene. Bwana asifiwe sana. Andu othe aria matuirio ni wira wa iria-ini makirugama hanene magakayaga makiroragira ndogo yaguo ukihia makoiga ni itura ririku rihana ta itura riu inene. Mwaki urekereirio thiini wa matura thiini wa mabururi maria manene ndogo ikonagwo i hanene. Bwana asifiwe sana. Makihuririe rukungu mitwe o magikayaga makiriraga na makigirikaga makoiga iya itura riu inene kuu kuratongagirwo ni aria othe mena marikabu ciao iria-ini ni uria riranenehetie thogora amuri orotha o imwe riri gutuika iganjo. Oro ithaa rimwe orotha o imwe riri gutuika iganjo. Bwana asifiwe sana.
Mũraini wa 20 mũkenererei we igũrũ rĩrĩ na inyuĩ arĩa amũre na inyuĩ atũmwo ũthikĩrĩrie mũno na inyuĩ anabii amu Ngai nĩarĩkĩtie kũmũtuĩra akamũtuĩra rĩhia nĩ ũndũ wanyu. Cira nĩ waigua nĩ wathira. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 21. Na mũraika ũmwe wĩ hinya akĩoya ihiga rĩatariĩ ta ihiga inene rĩa gĩthĩi akĩrĩikia iria-inĩ rĩrĩa inene thĩinĩ akiuga atĩrĩ nĩ ũguo Babuloni rĩu inene rĩgatengemanio na hinya rĩage gũcoka kuoneka onarĩ. Makĩheo sample ya mũraika kuoya ihiga akĩrĩtengemania akiuga atĩrĩrĩ nĩ ũguo Babuloni rĩgatengemanio na hinya rĩage gũcoka kuoneka onarĩ. Mwathani arogocwo. Kamũraini ga 22 na mũgambo wa ainia inanda cia mũgeeto na akui a rwĩmbo na wa ahuhi a mĩtũrirũ na ahuhi a macoro ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Nake mũruti wa wĩra wa ũbundi o ũrĩkũ gũtirĩ ũgacoka kuoneka thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũrurumo wa ihiga rĩa gũthĩa ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ. Amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ rahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Ona ningĩ thĩinĩ warĩo nĩkuo gwakorirwo thakame ya anabii na ya andũ arĩa amũre ona ya andũ arĩa othe manakĩũragwo gũkũ thĩ. Atĩ ona ya andũ arĩa othe manakĩũragwo gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Reke tũcoke harĩa tuma thĩinĩ wa Jeremia 15 nigetha twambĩrĩrie Jeremia 15. Nĩ wega kũmeditate kiugo kĩu na nĩ wega kũrikĩra kiugo-inĩ kĩu na wona ũndũ ũgatigaga kũhũthia kana kũũira. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 15. Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ ona Musa na Samueli mangĩkorwo marũgamĩte mbere yakwa-rĩ ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya. Marutũrũrei mehere mbere yakwa ndige kũmona mathenge o gũthenga. Nĩũraririkana harĩa tũrakinyĩtie ũhoro wa Jeremia 14. Tareke twambe tũthome kamũraini ga kerĩ na ga gatatũ na ga kana. Na nĩgũgakinya atĩrĩ atĩ mangĩgakũũria ũũ tũgũgĩthenga tũthiĩ kũ, we nawe ũkĩmere atĩrĩ Jehova ekuga ũũ arĩa mathĩrĩirio gĩkuũ-rĩ nĩ magĩkue. Nĩ waigua? Onao arĩa mathĩrĩirie kũũragwo na rũhiũ rwa njora-rĩ nĩ makoragwo na rũhiũ rũu. Onao arĩa mathĩrĩirio ng'aragu nĩ makĩgwatwo nĩyo. Onao arĩa mathĩrĩirie gũtahwo nĩ magatahwo. Tũingĩre kamũraini ga gatatũ. Niĩ na niĩ ngakĩmathĩrĩria mũthiro wa mĩthemba ĩna. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Amwe nĩ rũhiũ rwa njora rũkamakora rũragane, na angĩ matarũrangwo nĩ mĩguĩ, na angĩ maneanwo harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ, nao angĩ maneanwo harĩ nyamũ
cia githaka imarie imanine. Tathikiriria kamũra-inĩ ga kana. Na nĩngatũma macangagio kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki a gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa Manase mũrũ wa Hezekia mũthamaki wa Juda nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekire gũkũ Jerusalemu. Nĩ maũndũ marĩkũ ekire Jerusalemu maratũma andũ amariũngio no marĩtio nĩ mũnabii Isaia? Bwana asifiwe sana. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, twĩ thĩinĩ wa Jeremia 15 na kuma thĩinĩ wa Jeremia 15 nginya kũrĩkia ũhoro nĩ mũritũ na tũtingĩũtaũkwo ũtatũteithĩtie kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũtingĩũmenya Ngai ona tũtingĩũhota kũũtaũra ũtatũhotithĩtie. Ndahoya roho wa ũgĩ na ũmenyo we mũrĩithi mwega. Ndahoya roho wa ũtaũku ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũũra, Ngai ndeithia mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Ndetia ũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndetia ũhotani kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndetia ũtorania waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũtoranĩrie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Twahoya roho mũtheru atũtongorie na atũthomithie arĩ we thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia ona mabuku marĩa mangĩ mothe tũgũthoma. Ũtaũku na ũmenyo nĩ ciaku, nĩwe ũciheanaga, nĩcio twetereire itũbundithie na itũrute maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno thiri-inĩ ya ũthamaki waku, na nĩgetha tũhote kwĩrira mawĩhia na mawaganu maitũ, tũkĩmenyaga mũthiro wĩ njĩra na mathĩna me njĩra, tũkĩmenyaga mbara na mbugĩrĩrio nĩ nyingĩ na nĩ ciarahũkĩte, tũgĩtaũkagwo nĩ ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, na tũgĩtaũkagwo nĩ maandĩko ma anabii aku atheru. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhingũre meciria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhe ũtaũku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhe kũrũmia mawatho na kũrũmia wĩtĩkio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtũgĩria tiga we. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhokeku, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũrĩ ithuĩ tũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu, na nĩ wega nĩ tondũ woguo twaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 15 na tũtanambĩrĩria kwaria kiugo gwa kiugo ũrĩa tũthiaga. Ngwendaga tũcoke na thutha hanini mũraini wa mũico wa Jeremia 14 kamũraini ga 22, na nĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ Ngai ona ĩmwe ya maheni ya andũ arĩa matakũĩ ĩngĩhota gũtũma mbura yure, ona kana matu mahote kwĩyuria mbura momene. Nĩ harĩ githĩ we towe ũngĩhota, we Jehova Ngai witũ? Tondũ ũcio we nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria, nĩ gũkorwo we nowe wĩkaga maũndũ macio mothe. We Ngai witũ nowe tũrĩcũthagĩrĩria, tondũ we nĩwe wĩkaga maũndũ macio mothe. We nĩwe Ngai mũhotani, we nĩwe Ngai mwene hinya. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha tũkinyĩrĩre kũmenya Ngai nĩwe mwene ũhoti na nĩwe wĩkaga maũndũ macio mothe, Bwana asifiwe sana, na tũkamenya gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩngĩhota kuuria mbura,
gutire ngai ingi ngihota gutuma matume yunge mwathani arogocwo nigetha marekererie mai thi no ngai uyu witu ngai wa Isiraeli ngai muthingu ngai mutheru ngai uhoyagwo na akaigua maundu macio mothe niwe utumaga mekeke uguo ri ni nawe turicũthagĩrĩria ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai niho acokire akiaria na Jeremia akimwira atiriri ningi Jehova akinjira ona Musa na Samueli magikorwo marugamite mbere yakwa ri ndingirũmbũiya uhoro wa andu aya. Ngai aragerekania undu uyu na andu aya ake atene, andu aria manahuthika kirikaniro-ini gikuru, andu aria manahuthika utungata-ini wa Ngai, andu aria manahuthika kugiana na thamaki. Jeremia ni aingirio kategori-ini ya gukorwo akigiana na thamaki tondu nikiagweterwo Musa tondu aturaga agianaga na Firauni, nikiagweterwo Samueli tondu wa kwamura Daudi na kwamura Saulu. Mwathani arogocwo. Na nimaiguaga Ngai na nimathikagiriria Ngai, nimarumagirira mugambo wa Ngai. Uguo ri Ngai akiaria na Jeremia akimwira ona acio manoka mbere yakwa Musa na Samueli ndingirũmbũiya uria maroiga, ndingirũmbũiya uhoro wa andu aya, ona mangĩũka kũmathaithanĩra ndingirũmbũiya aria marathaithananĩrĩra. Mwathani arogocwo. Mundu gwitwo Jeremia akiringithanĩrio Musa na Samueli, ona akiagĩtaranĩrio hamwe na aria managiana na athamaki, agĩtaranĩrio hamwe na aria manakorwo na mbara na athamaki athi. Bwana asifiwe sana. Ngai akiuga ona ingiona marugamite mbere yakwa, ona ingiona magithaitha nigetha njigue andu aya, niki tondu Musa anathaithanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Musa anarĩrĩria kĩrĩndĩ gĩa ciana cia Isiraeli kũrĩ Firauni, inake Samueli anathaithanĩrĩra Saulu, na guthaithanĩrĩra muthamaki ni guthaithanĩrĩra bũrũri. Nginya hindi gwakinyire Ngai akiuria Samueli ũgũtũra ũrĩragĩra Saulu nginya rĩ? Bwana asifiwe sana. Ũgũtũra ũthaithanagĩrĩra Saulu nginya rĩ? Ũgũtũra waragĩrĩria Saulu nginya rĩ? Kotoi ni ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa. Bwana asifiwe sana. Rĩu nake Jeremia akĩrwo andu acio manathaithanĩrĩra thamaki, andu acio manarĩrĩria ciana cia Isiraeli kũrĩ athamaki, kũrĩ mũthamaki wa Misiri, na andu acio nĩ ndamaiguaga. Onao mangĩrũgama mbere yakwa mũndũ gwĩtwo Jeremia matuĩke nĩ megũthaithanĩrĩra andu aya, ndingĩmaigua. Niki gĩatũma Ngai witũ arakare ũguo? Ngai ndarakaragio nĩ ũndũ ũngĩ, arakaragio nĩ ũremi witũ na waganu witũ. Tarĩu rĩ, ũngĩrora ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme ũrĩa ciongererekete, na ihiko cia atumia gwa atumia ũrĩa ciongererekete, na waganu ũrĩa wongererekete, ndũgecirie Ngai nĩ gũkena arakena. Na rĩu irorete kũhunja thĩ yothe, gũgakoragwo nginya ona naguo nĩguo kũrĩ, ti irorete ũguo nĩguo kũrĩ. Ugakora atungatĩri nĩ matuĩkĩte aingĩ a atumia na nĩ maingĩrĩte ũhoro-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ mũno, no nĩo maroiga, nĩo metĩtwo, nĩo maroiga nĩo anabii, no ti anabii a Ngai, nĩ anabii a mwena ũrĩa ũngĩ, othamaki wa nduma. Makanitha ũmũthĩ matirarĩithio nĩ Roho Mũtheru, mararĩithio nĩ mbeca na mũtaratara wa maũndũ na protocol cia project. Mwathani arogocwo. Ngai akagĩrwo kanya. Ũguo gũkaga nyũmba ya ihoero ĩrarongoria ũhoro wa Ngai ũrĩa we. Gũkaga nyũmba ya ihoero ĩna mũndũ ũgwĩtwo Samueli na Musa. Bũrũri gũkaga Samueli na Musa. Na Jeremia nĩ aciarirwo na nĩ akinyanĩire na nĩ aciarirwo na kĩheo kĩa ũnabii. Nake ageciria nĩ hĩndĩ ekũnyita kĩrĩndĩ kĩneane kũrĩ Ngai agĩthaithanĩrĩre, athaithanĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. No Ngai akamwĩra, reke ngwĩre Jeremia, tathikĩrĩria na ũnjigue. Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, ona Musa na Samueli mangĩkorwo marũgamĩte mbere yakwa rĩ, ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ.
ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya. Ona Musa na Samueli mangĩkorwo marũgamĩte mbere yakwa rĩ, ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya. Ũcio nĩ Ngai wera Jeremia, ũcio nĩ Ngai warĩria Jeremia. No ririkane Ngai nĩ akananagia. He hĩndĩ kwerirwo gĩtonga kĩmwe, nĩ ũkũnjĩra nĩ gĩtonga kĩrĩkũ, atĩ kũrĩa thĩ rĩ, Bwana asifiwe sana, kwĩna anabii na Musa nĩ mamaigwe ũũ, tondũ na kũngiuma mũndũ gũkũ rĩ, oimĩte kũrĩa arĩa kwethia mahe ũhoro rĩ, matingĩigua. Bwana asifiwe sana, matingĩigua na matingĩnyita. Nakĩo nĩ gũkaya kĩrakaya nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa mathĩna, nĩ tondũ wa mĩnyamaro. Na Ngai ũyũ mwĩhokeku, Ngai ũyũ mũigua-tha rĩ, nĩ arega kũigua mũkaya wa gĩtonga kĩrĩa. No nĩ kũrĩ mũndũ kĩarũthĩrĩirie gĩkĩone gĩthũri-inĩ kĩa mũndũ ũmwe wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu haha ũmenye Jeremia nĩ aheo mũkana, na haha ũmenye nĩ aigua mũgambo wa Ngai ũkĩgweta andũ amwe a arĩa manamũtungata, arĩa makuire, akiuga onao mangĩrũgama mbere yakwa ndingĩmaigua. Nĩ thengio, Ngai amũrathime. Onao mangĩrũgama mbere yakwa rĩ, ndingĩmaigua na ndingĩmathikĩrĩria. Ndingĩigua andũ aya, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Na ndakwĩra nĩ kũrĩ angĩ marĩ mbere yaku mathaithanagĩrĩra andũ Jeremia, nĩ waigua? Nĩ kũrĩ angĩ marĩ mbere yaku mahoyagĩra andũ Jeremia, metagwo Musa na metagwo Samueli. Nĩkĩo twarĩkĩrĩrio wega na kamũraini ga 22, kamũraini ka 14. Ngũgathomaga nĩgetha ngũingĩrie thĩinĩ wa chapter 15, no taũkwo nĩkĩ gĩatũma Jehova ere mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ũhoro wa Musa na mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ harĩ Ngai ona ĩmwe ya maheni ya andũ arĩa matakũĩ ĩngĩhota gũtũma mbura yure? Gũtirĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Atĩ marutũrũrei mehere mbere yakwa, ndige kũmona mathenge, ndige kũmona mathenge o gũthenga. Tũrĩ o kamũraini ka mbere thĩinĩ wa 15, chapter 15. Mathenge o gũthenga, tondũ andũ aya nĩkĩ mekĩte? Wa mbere, Ngai nĩ athũire ũhoi wa mĩhianano mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ athũire waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme, nĩcio iranina thĩ na nĩcio ikũnina thĩ. Ngai nĩ athũire waganu wa ihiko cia atumia gwa atumia, ariũ na arĩ ithe witũ. Na kĩgongona kĩu ũngĩona nĩ kĩhanda gwaku mũciĩ, nĩ ũbatiĩ nĩ kuma wĩthare. Bwana asifiwe sana. Athuri nĩ marakana ciana ciao nĩ tondũ nĩ meingĩrania na ihiko icio, nĩ gwĩthara marethara. Atumia nĩ marakana ciana ciao nĩ tondũ nĩ maingĩrania na igongona icio, nĩ gwĩthara marethara. Tondũ Ngai ũyũ maroina watho wake, Ngai icio mararũmĩrĩra, gũtirĩ ona ĩmwe ĩngĩtũma mbura yure. Gũtirĩ ona ĩmwe ĩngĩtũma matu maiyũre maĩ nĩgetha marekererie thĩ. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩrũthĩrĩria akĩona andũ aya nĩ magana mũno, andũ aya nĩ meka maũndũ me magigi mũno. Na tondũ nĩ ihinda rĩakwa ta Jeremia rĩ, reke thaithanĩrĩre andũ aya Ngai. Tondũ nĩ ihinda rĩakwa ta Jeremia rĩ, reke hoere andũ aya Ngai. Nĩkĩo Ngai erire Jeremia, ndingĩkũigua. Ona korwo nĩ Musa na mũndũ ũgwĩtwo Samueli, ndingĩmaigua. Na waigua Jeremia? Na rĩu hegũgĩkinya hau rĩ, ũtũmanĩire mũndũ kĩama ũkamwĩra, na ona akorwo nĩ ng'ani ũgũtũma, ndikũigua. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti gũgĩkira no gĩeterere mwene wĩra akĩrute wĩra wake? Githĩ ti gũgĩkira no kĩhorere mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, ona Musa na Samueli mangĩkorwo marũgamĩte mbere yakwa rĩ, ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya. Marutũrũrei mehere mbere yakwa. Marutũrũrei mehere mbere yakwa, ndige kũmona mathenge o gũthenga. Waganu ũrĩa wĩkuo, hũthĩre kiugo kĩkĩ nĩgetha ũnyite wega, nĩ ta waganu wa ngirĩndi, nĩ wa mũciarithanio. Na wĩna thuna nyingĩ mũno, ũguo thĩ ĩna waganu mũingĩ ũrakarĩtie Ngai. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ me magigi marakarĩtie Ngai.
nitwikite maundu maingi mena ruo marakaritie Ngai, nitwikite maundu maingi muno mena kieha marakaritie Ngai, na niwe na niwe menyaga na niwe taukagwo uri hana uthamaki-ini wa Ngai. Leke ngwire gutiri mundu kirimu, mundu o wothe ni taukagwo na ni amenyaga uri atari na uri ahana uthamaki-ini wa Ngai. Wona Ngai akiuga ona ng'ani angirugama mbere yakwa, ng'ani angirugama mbere yakwa ndingimuigua agithaithanirira andu aya, Ngai ni munogu ni waganu uria twinaguo, Ngai ni munogu ni maundu maria tureka, Ngai ni murakaru ni kwiyenda kuria twiyendete, Ngai witu ni atuiguirire tha, Ngai witu ni atuhotanire, Ngai witu ni atuhe hinya, Ngai witu ni aturirikane maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni ari utugi munene. Bwana asifiwe sana. Andu acio ri umenye ni megukorwo na ciuria nditu hari mundu gwitwo Jeremia. Ni mekuria Jeremia atiriri na ni gugakinya atiri ati mangigakuria u tugugithenga tuthie nako. Ni uria muragia atiriri tugwika atia riu Bishop, tugwika atia Jeremia, tondu ni watwira tuthenge ri ndugututhaithanirira ri tuguthenga tuthie nako. Tondu ni watwira Ngai ndegutuigua ri tugwika atia Jeremia ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Tugugithenga tuthie nako. We nawe ukimera atiri Jehova ekuga u aria mathiriirio gikuo, aria mathiriirio gikuo, aria mathiriirio gikuo ri ni magikue, ni magakue. Koja ti ni magikue, ni magakue tondu Ngai ni anoga. Ona aria mathiriirie kuragwo na ruhiu rwa njora ni makoragwo na ruhiu ru. Ona aria mathiriirie ng'aragu ni makagwatwo niyo. Ona aria mathiriirie gutahwo ni magatahwo. Ni kuri andu mahaririirie gutahwo magatwike ngombo. Ni kuri andu mathiriirie gutahwo magatwike ngombo. Ni kuri andu mathiriirie kuragwo na ruhiu rwa njora, angi mathiriirie kuragwo na ng'aragu. Ngai ariga ni marekererio na ni mundu wake arero gwitwo Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno turirikane maundu-ini mothe. Ni twathiriirio gikuo, ni twathiriirio muthiro, no twahoyo turekere no tuiguirire tha Ngai witu. Tugugithie nako watutiganiria Mwathani. Tukurora nako we Ngai uyiirwo ni tha no tugi. Tiga kurora mawihia na mawaganu maitu. We wi Ngai mwihokeku na wi Ngai mwene hinya na wi Ngai mwene uhoti wa mithemba yothe. Tuiguirire tha ni tondu wa thakame ria itikire mutharaba iguru ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai turekere. Ni tukwihitie no kairio ngoro ni ithui. Niki uratwira aria mathiriirie kuragwo na ruhiu rwa njora marekwo makue. Aria mathiriirie gutahwo reke matahwo. Aria mathiriirie gukua ni ng'aragu reke makue ni ng'aragu. No Ngai twaguthaitha turi thiini wa kigongona gia Theophilus Church, Theophilus TV, turirikane no tuiguirire tha. Tuhe ihinda ringi ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Turugirire we Mwathani wa iguru, we utacenjagia no utagarurukaga, we uikarire giti gio thingu na gio theru. Turirikane muthamaki wa thamaki. Ni kuna tunite maathani maku, ni gukararia tukararitie uge waku. Tutiraconoka tukiagana na tukihia. Jehova Ngai turekere. Ni tukuigua mugambo waku na ni tuiguite na ni tukurumia. Hinya waku reke wonekane thiini witu. Utorania waku reke wonekane thiini witu. We wi Ngai hamwe na ithuĩ. Wi Ngai mwihoko witu. Wi Ngai gikeno gitu. Turekere mawihia na mawaganu maitu. Turirikane we mwene thayu. Turirikane we mwene uhoti. We mwene gikeno tuhotanire. Tuiguirire tha Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. We thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Turirikane Ngai. Tutorarie Mwathani. Wega waku reke utuigane. Kiugo giaku reke gitutongorie. Wega waku muthamaki wa thamaki reke utukinyirire. Ni thengio. Ni twamenya
ati ni waria na kanua ka Jeremia wa mwira na Musa na Samueli mangirugama mathaithanirire kirinde ndungĩigua tondu Samueli anathaithanirira Saũlũ Musa anathaithanirira ciana cia Isiraeli na ni waiguaga uguo Ngai kigongona kia matu-inĩ waganu witũ ni ukunogetie ni ukinyite matu-inĩ maku maitho-inĩ maku ukarakario ni ithuĩ gatutiganiria turirikane we Ngai wa iguru turekere mawĩhia na mawaganu maitũ twiga moko-inĩ maku Mwathani tugikwira witikire gutwarana hamwe na ithuĩ tugikwira witikire gutuiguĩrĩra tha na ni wega-inĩ no tugi-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwathani arogocwo muno Ngai witũ atũrathime na atũririkane muno na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mũthamaki na nĩ Mwathani. Ndatua matua mega ma gũtigana na mawĩhia na mawaganu makwa. Ngai witũ ndeithia na ũhotithie nigetha ngumbũre gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ndatua matua ma kũhonoka na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia maũndũ-inĩ mothe ndeithia njĩra-inĩ ciakwa ciothe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi naya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano matoranĩrie na niĩ ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nigetha amarute na amathomithie maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno mothamaki wa Ngai. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩmatongoragia mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra kũmaruta ĩtĩkĩra kũmarĩithia rĩwe ĩtĩkĩra kũmamenyerera rĩwe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Hinya wa Ngai ũromũtongoria maũndũ-inĩ mothe mũkĩrutĩra Ngai ũyũ wĩra na mũkiuga Jesu nĩ Mwathani. Wega waku Ngai reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tumenyete Ngai nĩ ũtũtoranĩirie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya ndaria ũgitĩri igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũgitĩre Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku tũrĩithie Mwathani nĩ tondũ wa hinya waku tũtigithũkanie na ũru na mbara iria irĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa na tondũ nĩ ũhotanaga hotanĩra kiugo gĩaku na warĩa marakĩrũmĩrĩra Jehova Ngai ũmathare ũmatigithũkanie na mawaganu ma thĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa nawe na ĩrogĩa naniĩ ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Theophilus TV Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.